Thitĩnji-inĩ ya matatu ya T-Room gũkũ Nairobi, gwatinda mũtukanio wa arutwo kuma thukuru ngũrani, othe magĩthara mweke ngaari-inĩ cia ukuui wa muingi gutigirira o mũndũ nĩakinya thukuru ihinda-inĩ riria riagiriire. Amwe making'ang'anĩra mĩrango-inĩ ya ngaari, angĩ nao no kwĩrorera matarĩ na mwĩhoko unyihu wa ngaari na makĩria iria ithiaga thabarĩ cia kũraya ukigwetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa mũhatĩkano ũyũ. Ndirĩ ndakora muthenya ta ũyũ, ona mwana nginya nĩ oria kaĩ gũthire atĩa, tondũ ngaari ona ndarĩ arona, ona at least arona ciana igĩkua. No andũ marerwo mathina gũkũ, arĩa angĩ mathina kũrĩa Kiagago nĩkuo ngaari yoneka. Na leo kũringana na ũrĩa tũkuanĩtie tukarigwo tũgwĩka atĩa. Kosa magari lazima turudi nyumba. Tabiri tutarudi nyumbani, sasa tutafanya namna gani? Thogora wa ukuui naguo ũkĩambatĩra maita merĩ ona maita matatũ, mũgarũ na ũrĩa aciari mamenyerete hau kabere. Koguo no ũrĩa tũgũgĩta twĩbangĩte nĩ twamaka mũno, guona bei ĩrĩa tũrarĩha ona kana nĩ tũkũhota. Tuko hapa like for 3 hours. Na shida ni gari, unajua so like hao wako selfish wase wengine, so unapata like the other circles, the same circle unapata wanalipisha 1000 na hapa tumelipa 600, so tuna prefer hapa juu unajua ndio cheaper. Arĩa mauma na munyaka wa kuona ngari nao mekũrĩhaga thogora wa gweterera kwa ihinda, ngari ici ikiuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri na kũingĩra gũkũ Nairobi. Tunapewa numbers, ukilipa unapewa ticket a number, so ile namba unapewa ndio gari yenye utangoja. So like mimi nimepewa 28 na kuna rafiki yangu hapo hivyo amepewa 20 na bado 20 hajafika, so like mpaka 20 ifike 21 22 unaona bado ina take long. Maũndũ mauma otaguo mwena wa Eldoret kũrĩa athii mahingĩrĩirio ona thutha wa kũrara ceceni-ini cia mbathi, arĩa marĩ na ciana megũcokagia thukuru magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao. Hii gari imefika hapa sasa hivi ni number 9 na gari yangu ni number 42. Sasa you can imagine, na niko na watoto tunafaa kwenda Nairobi, wanafaa kurudi shule, fare imepanda. Mwena wa gĩcũa-inĩ aciari na arutwo mekũhũranĩrĩire ceceni-ini cia mbathi, mateta arĩ o marĩa makwaga ngari na kuongererwo kwa marĩhi. Changamoto ni fare imepanda sana. Sasa hiyo wanachaji 2700 kwenda Kitui. Ihinda-inĩ rĩu aciari magĩteta atĩ ciana ciao ciaya gũkorwo ũgwati-inĩ wa gũkinya mathukuru mathaa ma ũtukũ. Kwa sasa tuna safari za kwenda asubuhi, hatuna safari za usiku. Sasa wale watoto hata kufika kule shuleni pia tunaomba Mungu, manake jam kwenye barabara, mara kule shuleni nafaa afike kwa wakati. Tunajaribu communicate both kwenye basi na kule shuleni wanakoenda. Tutafika tu jioni, lakini pia unajua pia we are limited kuingia shule pia. Ũyũ uma muthi wakeri wa arutwo gucokereria mathomo thutha wa thukuru kũhingũrwo mũthenya wa ira. Kũrĩ na ũhotekeku atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo matinahota gũkinya thukuru mũthenya wa ũmũthĩ kumana na mũhatĩkano mũnene wa arutwo mataũni-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, na thutha wa ndindĩka gũtindĩke iria ciatindĩkwo ũmũthĩ, aingĩ a aciari rĩu marahoya kuongererwo ihinda gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciacoka thukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wadiro.